Kaunti ya Kiambu ni mato-ini maingĩ kumana na mbaara cia mahinda kwa mahinda iria ikoretwo ikiyumiria kaunti-ini ino. Hapa atuongeleshe na arĩa maratinda makiuga atĩ anga gũkũ Kiambu kwĩ ndamakoma gũkũ gũtirĩ haro wa Muchomba arutaga wĩra na Gathoni Nyoro gũtirĩ haro fiego. Gikundi kimwe kia MCAs kaunti-ini no gikoretwo gikihita gavana wa kaunti ino James Nyoro ni kwaga kuonania mathabu ma uria kigina gia COVID-19 kiahuthikire makiuga ni kiahuthirirwo ũru. No hindi ya igongona ria MCA wa Kiambu Stephen Ndichu uria gũkũngũĩra miaka 10 ya kihiko ni kwa Atongoria ya matongoretio ni gavana James Nyoro, Spika wa mbunge ya Kiambu Stephen Ndichu, mumbunge mutumia kaunti-ini ino Gathoni wa Muchomba hamwe na MCA maranĩrĩire unyitanĩri na ũrũmwe mweru niguo mahote gutungatira Wanjiku uria wa mathurire. Nitũiguithanĩtie na assembly atĩ nĩtũkũruta wĩra hamwe. Thikũ iria itigarĩte nĩ thikũ cia gũcokia Kiambu thĩinĩ wa raini-inĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ county number 1. No ũngĩrora ũthii-inĩ wa na mbere twĩ thutha wa kaunti ta Kakamega na Makueni na Meru na kũrĩa kũngĩ. Ithuĩ kũrĩa Kiambu nĩ tũratuire atĩ tũkũruta wĩra kĩndũ kĩmwe. Mimi na gavana na viongozi wote waheshimiwa. Maũndũ marĩa muonaga ngathĩti na andũ a media, hiyo ni propaganda. Ground is different. Ndamũthaitha andũ a Ikino, ndamũthaitha andũ a Kiambu, mũtigetĩkĩre gũitana thakame nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe ũtarĩ ũraigĩrĩra thogora metha-inĩ tũkamenya nĩkĩ tũkainũkia. Nyoro na Ndichu makiuga mbaara cia mahinda kwa mahinda nĩcio cicũngĩrĩirie gwĩkururia kwa ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ino, na ũguo nĩ meharĩirie gwĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũcinina na gũtigĩrĩra atongoria othe kaunti-inĩ ino mararia na rwario rũmwe. Thikũ iria itigarĩte energy itũ yothe tũgũcokia kwĩ Wanjiku, na tũgĩcoka gũka kũrĩ inyuĩ 2022 muone he wĩra tũraruta na tũmwĩre tondũ tũtikũrĩkia wothe nĩ ũgatigara wa 2022 tumwĩra mũtũhe kahinda kangĩ nĩgetha tũrĩkie na twambĩrĩrie maũndũ mangĩ. Kũrũgamĩrĩra nyina twĩna thayũ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti na nĩgetha tũrĩkie mũkondo kĩndũ kĩmwe. Nayo ndeto ya ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria nĩ morĩtie ateti gũthingatithia thayũ na gũtiga ũteti ũtarĩ na kĩguni, gũkũ makiuga marĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. 2022 yakinya ũrĩa ũgoka gũtũhoya kura na twĩnyihĩrie na tũhe gĩtĩo na tũhe kĩrĩa gatũhe ucio niwe tugaikara thi twaranĩrie na tũiguithanĩrie. Tiro Uhuru mũiga wa Kenyatta, mũndũ wetiro Raila wa Odinga, mũndũ wetagwo Ruto nĩ mbarĩ ĩmwe. Inyuĩ mathikũrũĩra kĩ? Twĩ jeshi ya Uhuru na tumĩte Uhuru thutha na wĩra mbere. Nyoro akiuga matigirĩtie mũndũ o wothe gwĩkinyia kaunti-inĩ ya Kiambu, ĩndĩ akahũra riboti mbere nĩguo aheo mĩkana na mĩtaratara ĩrĩa agĩrĩirwo kũrũmĩrĩra. Na ithuĩ Kiambu tũtigwĩtĩkĩra ũguo mheshimiwa wa Muchomba oiga, tũtigwĩtĩkĩra gũka gũikio kara ritho. Okorwo nĩ tũkwenda mũndũ nĩ ekwenda gũka oke under certain conditions and we allow you. It's Kenya. Ndaiguire makĩnuma gũkũ makiuga gũtirĩ wĩra ndutaga na nĩ ndĩramenya maranuma nĩkĩ nĩ tondũ ngoretwo ndĩ thauti ĩrĩa nene mũno, mũthigari ũrĩa ũkoretwo mũkari mũno. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjiku wa Wanjiku.